Nio bicere tigetwo mugunda-ini wa Ikemwe itũra-ini ria Miringiri kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mugunda uyu gutharikirwo ni andu matoikaine mathaa-ini ma utuku na kuhuhira dawa itaramenyekana kuri mboga ici iria riu irorete kumira mugunda-ini. Ngiona ciothe ni icenjetie na tondu ndanarima na dawa cia ria ni njui habukire ya tuga tubura ikona side effect o muthenya ucio ngioka ngiona nyamu ciakwa ni icenjetie ni ndathiurukire weto spinach ndabandite ngioka ngiona ciothe ni ko irabo na ndarire ngikira mai muthenya ucio tuko wa Tuesday. Riu mumera ngurite mboga ino ni ya goro, spinach ni ya goro, ugoka ukakua thumu ukagura thumu wa nguku ugoka ugiita na thutha munini ugienja marima ukiobande ugakora sukuma na spinach ni mbubire. John Gacokiure niwe mwene mugunda uyu atigitwo akirorera hathara ya makiri ma mbeca iria atigirwo mugunda-ini wake amwe akoretwo akirima mboga ici na itemi ria guciendia thoko-ini na kuria mucini gwake no riu kumana na dawa iyo mboga ici itire na uguni o wothe. Bora mboga nene ri irari 500,000 na kabiri-ini gaka reka tuge mboga turagura kuma 15 to 20 rinduga rimundu roka gutugurira ku mugunda na ndiga mathabu na 500,000 ni ukona baroma kuba ku ongiri 20 something irekire atia irathire na yakwa na spinach irarenji kuma ciringi 30 ndira tu kilo ciako o igana na sisi inge tuga seedling iria thini wa nursery tuga ta cia mboga barari na itina kuma 5,000 ekite athara nene muno uria kwaboteka makiria 50,000 naku tondu acinite spinach agacina sukuma mboga thara yani ni ekirite athara thini wa muci uyu. Aikari itura riri ni mamenereirie giko giki makiuga ni gia kuna murimi uguoko amu ni mugunda akoretwo akihariria kwa ihinda iraya na akahuthira mbeca nyingi na riu atigitwo agitara hathara tondu dawa iria yahuhirirwo mboga ici igucungira ciothe ciume. Hata afadhali angeiba aende akapande kwake ama aibe aende akakule kuliko kuochoma namna hii, kwa sababu hii angefanya huyu mtu afungwe, kwa sababu kama spinach kama zile ziko pale huyo mtu angechukua hizo spinach auzie mtu mwingine kwa soko, si unaona hiyo ingeleta hasara sana na hiyo ingekuwa huyu mtu angechukuliwa vibaya mpaka na serikali. Aya maroka gutwikira on kumaroka gutwanangira tondu ari magatuthukirie customer riu guti mundu ungitugurira aroka kuga area ino ni rabubiro sukuma na spinach riu ona era mundu akugurire agakwira ndeguka area ino ni rabubiro. Aikari itura riri maikitie ritana kuri maabitha a borithi mwena ucio makimoria mamateithiririe gutabanio thuthuria wa giko giki kuona riu o mundu araikara na guoya wa mugunda wake gutharikirwo utuku makiria kuona ni gukoretwo na riboti cia andu maraiya indo migunda-ini mathaa ma utuku. Itura riri arimi ni mambiriirio kuno moko ni ekinaya aria maroka utuku tondu ndu wa mbere mambiriirie maraiya miberethi ukathie ugikira mai ukakora miberethi ni irwo. Riu recently no igwa kwa my friend mwarimu witu wa Ngirigaca uria tuthomithitie Ngirigaca marokire utuku marabura mimera yake yothe ndawa ya ria. Gacokiru atigitwo na mwihoko uria ratabanirie giko giki ni akumenyekana na ihenya niguo kurigiriria mundu ungi ndagatungio ngero teno. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.